Rĩrĩ tũrĩ mweri wa kũmenyithania bata wa kũgitĩra ihoto cia ciana, andũ a wendi mwega nĩ mahonoketie twana twĩrĩ twa tũhĩĩ kuma moko-inĩ ma ithe itũũra-inĩ rĩa Gathuthi Gĩtambuci kaunti-inĩ ya Nyandarua thutha wa kwĩrĩkana atĩ akoretwo akĩmatungia mbara ya gĩthigithanio mahinda kwa mahinda. Faith Wairimu wa Gĩtaũ nĩ gũtũtũmĩte Gĩta tũthiĩ tũka rescue ciana ikoretwo ikigerera moritũ manene muno thĩinĩ wa mũciĩ wao, na kana kamwe nĩ tũrakonete thĩinĩ wa social media muthenya wa ira nĩ kana kena nguraro na nguraro iria ciothe kena cio gekĩrĩtwo nĩ baba wao. Ciana cirahũragĩrwo kũrĩa kairĩtu ka my sister kahikĩte nĩ mũthuri wake, na nĩ ikoretwo ikinyamario tũtekũmenya na igakorwo nĩ hũre mũno. Rĩu niĩ on Saturday nĩguo ndahũragĩrwo thimũ nĩ njirani ngĩkĩrwo ciana nĩ hũre mũno icio cia my sister, na ngĩgĩtũmana ciana ikĩgĩrwo. Rĩu nĩguo tũrakaragia na kana kau nĩko gakĩheaga ũhoro ũcio gakanjĩra ũrĩa ndaka rescue, nĩguo kanjĩraga ũrĩa makoretwo makĩhũrwo na makĩnyamario na makĩgererio mathĩna-inĩ maritũ mũno. Nĩtweka assessment and the two children maronania mena superficial injuries kana injuries citathiĩte makĩria ya ngothi mũno. Nĩtũgwĩka more tests cia laboratory kuona extent ya injuries icio ciana icio ciena cio. Betty Mucina kuma wabici ya Ngabu Nyandarua marĩ na nyina wa twana tũtũ nĩ matarĩirie ngero ĩrĩa tũhĩĩ tũtũ kwa twa ũkũrũ wa mĩaka 7 na mwaka ũmwe na nuthu tũtũngĩtio nĩ ithe. Nyina augĩte onake no akoretwo agĩtũngio haro ona thengia ya andũ a mũciĩ kũgeria kũmaiguithania, na rĩu mũndũrũme ũcio nĩ arĩkĩtie gwĩthara ona gũtuĩka nĩ arethanwo nake. Nĩ twĩharĩirie kũgerera Faith Wairimu wa Gĩtaũ gũtwara ciana ici thĩinĩ wa rescue center ĩrĩa nĩ Father Baldo Ndaragwa constituency, na ũhoro ũyũ ũkĩyumĩria nĩ kuonania gwĩ ciĩko nyingĩ ta ici iria irathiĩ na mbere thĩinĩ wa mĩciĩ no andũ magakirĩra. Thĩna ũcio wambire tene ndĩyo ndahika 2021 akĩambia nginya kũhũra, akĩhũraga makũmi akĩmwĩraga ona no athiĩ ithe atĩ athiĩ magaikare nake atĩ nĩ agũcenjia na gũtirĩ gũcenjia aracenjia. Hata onani no ahũraga tondũ nĩ arĩa atũhe wanted na mũirĩtu ũngĩ wandĩkĩtwo gwitũ akamwĩra no akũmwo nĩegũkorage andũ othe. Rĩu tũhonoketio na tũgakinyio thibitarĩ-inĩ mũnene wa JM Kariuki kũrĩa mathũrimĩtwo na makamũkĩra ũrigiti mbere ya gũthamirio mũciĩ wa ciana wa Father Baldo Ndaragwa. Rĩu mũingĩ ũrathingatwo kwaga gũkira rĩrĩa ngero ta ici irahanĩka nĩguo ikinya rĩa naihenya rĩgatacũkio. Gũkũ ciana ici igĩthiĩ na mbere na gũtangĩkĩrwo, mũingĩ, honge cia wathani wa matũra hamwe na ũgitĩri marorio kũnyitanĩra nĩguo kũhukia ngero ici iria kũrerĩkana irongerereka oro gwakĩa. Ngiribota Inooro TV kuma thibitarĩ-inĩ wa JM Kariuki Ol Kalou gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.